Tafarira ya wathire ku umuthi mwena wa Kaga Kimorori Wempa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a. Mutumia uyu niwe witanite guku. Ni ritwa riakwa ni Miri wa Mbui na kana guku njuikaine nyina wa Gitau. Muthuri wa mutumia uyu ena miaka karondo kuma athie na ndaigana kuonekana ringi. Ni tuthiete miaka mingi o tugiethaga muthuri wakwa na tutie twamona handu tukerirwo tugathie tukamwaga riu ni tugikinyite mwisho wa wathire ku ni kuga na gwika tondu ni makinya maguru mao guku ndiretikia muthuri wakwa utanakinya mwaka o mwisho ni ukorwa acokete. Ikoretwo iri miaka ya gutangika. Niona njonaga atiriri njuragia kai hi acokerirwo ni thina ucio ari naguo wa murimu kana gwathire ate kana ni thimu yake irwo kana ate ona iye togithe ndangiakemenyire muci nyonaga riu ndimenyaga ni ate na ndimutuagira kana ni ate to ndie ndaigua kana kumuona uguo ngamenya hari ari. Ino nio thabari yake ya kura na kwagwo kaimana tondu nie ndutaga wira wa gutuma table mats ni ndatwikire ni nguthie Karioko kiroko muthenya umwe akihe mbeca no ningi akinjira atiri reke tuthie nawe to ni njiguite wega ria twathire tugithie Karioko tukigura marangi macio nduma table mats na itaruru ria ndokire na akicoka akinjira atiriri ni turinge murimo ria woe ngari cia Thika tugithie tukioya ngari nowe ni atigirwo akinjira nie ngoka Saturday na ngikiona muthuri tondu tugurikania tucokeri kende mutigere tigiti ndagakiage ya gucoka na riria ndaingiria ngari na ngigioka na guku ngimwira ni nginyire wega ndamuhurire thimu na respond ngimwira ni nginyire wega na koguo hatie thina no ugagioka Saturday kuma hau muthenya wa kindu wa kana uguo weekend itanakinya ngimuhurira akinjira no ngoka kuma hau thimu egithie na tutiacokire gukinyitana ringi niguo riu twambiriirie kinya ria kumwetha. Kusema ukweli mimi babu nilimpenda sana nikioleka huko kama first wife wa the first son of this family. Babu nilimpenda sana sababu mimi kuzaliwa kwangu baba yangu aliaga nikiwa mdogo, so nilipokuja huku nikajua nimepata baba, but abruptly babu akakuja akatujengea nyumba, ndio hiyo mnaona, nyumba nzuri. Akaja akagonjeka, akalazwa Maragwa muda kiasi, akaja akapona. So wakati huo tulikuwa tunaishi Thika phase 13 na tulikuwa tunampenda na watoto wangu. So siku moja ndio mama akakuja akatuambia babu ameondoka. Mihango ya kumwetha ndirehete umithio oro wothe. Tumwethete kundu kunene muno no ni ndiretikia ni undu wa hinya wa Ngai uguo mukinyire muthuri wakwa ni ekuoneka tondu ciana na ndiciiraga riu undu mugwika mumenye nie ndi mami wanyu na no mahoya no kirathimo kiothe kina ithe wanyu. Riu tugakioya jukumu tugathie tukamwetha ku Githurai na kundu kuingi ni tuririirie tugeragwo ehana tugathie no andu aingi ona ni matikaga advantage yo ya kwira mundu ehana tondu wina thina. Hihi weciragia niki giathire na mbere? Ndagika ino ndingimenya kuri ari no ni uguo hoyaga Ngai na akanyonia ri anyonagia ndari nja wa bururi no akorwo o Nairobi kana kundu kungi. Ni mwageririe kumwetha kuria aikaraga handu hetagwo hau Kasmat na hau thutha he nyumba ngorofa nene itagwo Baraka House riu kau kanini tuthiete nginya ku na muthuri ungi wari murata weri ngimuria kai muthuri wakwa athire ku wetagwo wa Weru akinjira ndio na tugani okire gicagi ngimwira ye ni okire iguru rikurwara ri na turaikara nake mieri 3 agicokire agithie naku tukiro ku ona nyumba yo ndari nie thamiri ciakwa cinjira muthuri wakwa eho na nie guka. It's painful. It's too painful. Iko painful kupoteza mzazi. The way I loved this baba.
Nakumbuka siku moja nikipiga simu yake nikiwa F13 kabla tukuja hapa, nikakuta ni mteja. Nilichukua tu simu yangu nikaandika message, sijawahi ambia mtu hiyo. Nikamwambia, babu, hata kama ni kosa tulikukosea, we rudi tu nyumbani, we love you. Marauga kengikoro ari gikeno kia mwanya muthuri uyu angionekana. Gikeno kiria kingikoro guku ona bururi wothe no umenye, tondu no tukene muno. Ningigwa Sami Mbugua ati ni akinya itura riri kaba twike sherehe nene muno, tukira Ngai ni thengiu tondu giki ni kiama. Miaka 7 ti thikũ ĩmwe, ni miaka mingi muno, ni miaka tuturite tugiekete, na tungikuona baba witu taikaria aitura tutigakurie kuri uturaga, ona tutigakorwo na thaa icio cia kwenda kumenya uraturaga ku kana wikaga atia. Ta gukena ni gukuona wi muoyo, ni gukuona uri na ũgima mwega wa mwiri, utucokereire uri na thayu. Uguo wi karibu baba witu, na ni tugakwamukira na njira nene na njira igwete. Ici nicio ciugo ciao kuri Sami Mbugua. Muthuri wakwa Sami Mbugua, kana uria ndagwitaga ithe wa Kariuki, o hari ungikoro wi bururi-ini kana nja ya bururi, ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu, coka mucii. Na angiko hau uraigua ni wiganiire muno, uka tu tukuone, o gukuona tondu ta riu sister yaku subukia thia ku na ni arwarire, ni na ni ndarwarire cukari na ngiro wa pressure, no Ngai no mwega turi o muoyo. Ndiretikia hari uri ni uranyona, coka mucii tukuone tuthie na ciana, turiraga muno. Ona tiga ni kugirio maithori ni Ngai ri, na wega wa Ngai ugatuigana ri, ukanjigana ri. Ni ngiakuire tene, no ndigakua, ndietikite ni ngukua muthuri wakwa tokite. O hari uri uka thiini wa ritwa ria Jesu ni ndagwitia. Babu, mali uko, ombi langu ni urudi nyumbani. We love you so much. Tunakupenda babu vile ulivyo. Wajukuu wako Wambui amepata kazi, Gitau amemaliza form 4, Victor ndio huyu anaelekea kumaliza kwa class 7. Babu, we love you with all the love in our heart. Tumekuombea, tumekutafuta. I wish you come back. Come home. We love you. Baba witu haria hothe ungikoru, ni njui ni urerorera Inoro TV, na ni uthikagiriria Inoro na radio, na no nyende gukwira we urona ona muikari wothe hari ari ungiona baba witu hari ari ithe wa Gitau, no ingikwira coka na mucii. Ni tukwendete taitora atongoria guku, ni tukwendete, ni tukumisite miaka mingi. Ni ingikwira coka na mucii, nigetha mami witu kiha kiu gitura kimugiaga kimuthumburaga thiini wa ngoro yake ona meciria make, na ri ahorere muture uthie na mbere. Baba witu wi karibu, inyuothe murona na aria marerorera, itikirai kwira baba witu acoke na mucii. Ni tumwendete, ni tumwetereire, na ni tuwe ni uguka. Sami Mbugua kengikoro ari gikeno kia mwanya ungicokera murango-ini uyu uke gwaku mwena wa Kagaa Kimorori Wempa kaunti-ini ya Murang'a. Andu aku matwire na kiha kia ngoro na meciria makiurania miaka 7 wathire ku. Miaka 7 ni mingi muno utari wonekana, mari na kiha kia ngoro na meciria makiurania wathire ku. Coka na mucii ni ubatarainie guku Sami Mbugua. Njitagwo Simon Kibe. Wathire ku Sami Mbugua.